Ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtĩkaga gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu na ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano. Ndĩ Mwangi hau kũri wa thĩ ngaciarwo nĩ Maina. Mũthenya wa ũmũthĩ ti kĩrĩra ndĩrenda kũmũhe tondũ kĩrĩra ndĩmũhete kĩingĩ, no nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda twĩke twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ndĩrenda tũikie mbugi manjarara, ũguo nĩ kuuga tũikie maitho maitũ haraya nĩgetha tuone maũndũ maigana ũna megiĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. O rũrĩrĩ ruothe nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩna ndũrĩrĩ 40 kuma na 5 ũguo. Na nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ mena ndũrĩrĩ nyingĩ ona ta Nigeria wĩna ndũrĩrĩ ta 500 me 100 ona. No nĩkĩĩ gĩtũmaga rũrĩrĩ rwĩtwo rũrĩrĩ? Rũrĩrĩ rwĩtagwo rũrĩrĩ nĩ tondũ nĩ rũrĩ rũthiomi rwao. Ũguo rũrĩrĩ rũu nĩ rũĩkaine he rũthiomi rũrĩa rwaragia. Rũrĩrĩ rũrũgamaga rũgatuĩka rũrĩrĩ tondũ nĩ rũrĩ ũndũire waruo na rwĩ mĩtugo yaruo, kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ culture and traditions. Kumanagia na hau rũrĩrĩ nĩ rũmenyekaga nĩ rũrĩrĩ tondũ nĩ rũgĩaga na mũhoere waruo. No maũndũ marĩa matũmaga rũrĩrĩ rũkũrĩkane nĩ rũrĩrĩ nĩ rũthiomi na ũndũire waruo. Icio nĩcio itugĩ iria tugaga cihotaga kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ, na itugĩ icio cirĩ ithatũ nĩ cia bata mũno tondũ nĩcio ihandaga rũrĩrĩ. Rĩu ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ harĩ na maũndũ mahĩngĩcanĩte mũno matwĩgiĩ. Na ndoiga mahĩngĩcanĩte mũno matwĩgiĩ tondũ nĩ kũrĩ na clip ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ĩgiĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na clip ĩyo ti yo ngwenda kwaria ũhoro wayo, no nĩ ngũcoka njarie ũhoro wayo thutha-inĩ. Njuge rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Naguo bũrũri wa Kenya ti kuga wĩna rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩ rwiki, ndũrĩrĩ nĩ nyingĩ. Na koguo bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ watho. Watho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ yothe wĩtagwo watho wa Ngai, nĩwe wohanĩtie ũmũndũ. Tũgacoka tũkagĩa na watho wa bũrũri. Kuma watho wa bũrũri tũkagĩa na watho wa rũrĩrĩ. Tũgacoka thutha wa watho wa rũrĩrĩ tũkagĩa watho wa mũhĩrĩga kana wa nyũmba yanyu. Tũgacoka kũgĩa na watho wa mũndũ kĩũmbe. Ndũrĩrĩ iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciohanĩtio nĩ watho wa bũrũri. Na koguo ithuothe kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ Mũnandi kana wĩ Mũmaathai twathĩkagĩra watho wa bũrũri. No nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno kuona atĩ ithuĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno na tũrĩ andũ me hinya na tũrĩ andũ me ũhoti. Rũrĩrĩ rũrũ nake Ngai nĩ atwendete tondũ nĩ tũkoretwo twĩ na uge na nĩ tũkoretwo tũgĩkinyũkia. Mũthũngũ hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ atwĩciririe mũno, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkoretwo rũkĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ, no nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ingiuga ũguo no andũ no manjĩrĩrie kũnjarĩra raini mathare mauge nĩ batiĩ gũthiĩ gũthimwo, no nĩ ndoiga na nĩ ngũcokera rĩngĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na koguo wona twarega gwĩciria na tuoye ikinya na ihenya na atongoria aitũ mathikĩrĩrie andũ arĩa mangĩkorwo makĩaria kayũ ta gaka ndĩraria, hatirĩ na nganja rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũkũmerio na nĩ rũgũthira. Na ndigwĩciria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩruo rũnene mũno na nĩruo rwĩ ngumo gũkĩra rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Australia rwĩtagwo rwa Aborigines, rũrĩa rwathirire hĩndĩ ĩrĩa athũngũ a Ngeretha mathire bũrũri ũcio, na rũrĩrĩ rũu kĩhuana nĩ rwahukire. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio nĩ kũgeria marageria gwĩcokanĩrĩria nĩgetha mone kana no mahote gũcokanĩrĩra. Ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ ihukĩte. Ngerekano njega nĩ rũrĩrĩ rwĩtagwo rwa Abasuba, na Abasuba nĩ rũrĩrĩ rwa Kĩbantu no rwamerithio nĩ rũrĩrĩ rwa River Lake Nilotes rwa Jaruo. Na andũ acio nĩ maruaga
no nĩ tondũ nĩmendire kũhikia airĩtu a Njaruo, na airĩtu a Njaruo na Njaruo matiaruaga. Andũ a Basuba mekorire onao matigĩte kũrua, makĩanjĩrĩria gũkũrwo magego nĩgetha mahikie airĩtu a Njaruo, magĩcoka magĩte rũthiomi rwao. Ũmũthĩ ũyũ kwĩrĩkanaga kana kũrerĩkana andũ acio nĩ kũgeria marageria mone kana no mone mũndũ ũngĩhota kwaria Gĩcumba arĩkie, tondũ nĩ matete rũthiomi rwao. Ngwenda kwamba kũhutia o hanini tu ũhoro wĩgiĩ ũteti, tondũ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo political, social, cultural and religion. So thĩinĩ wa itugĩ ici inya nacio cia mũikarĩre wa bũrũri toyo wa Kenya nĩcio ngwenda kũhutia nĩgetha tuone ti-itherũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Ngwenda nyambe nyingĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa ũteti. Niĩ ndirĩ mũteti, no nĩ tondũ nĩ ngĩrĩ kura na nĩ njikagia, nĩ ndĩ woni, na koguo nĩ ngwenda kũgweta ciugo ici. Bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Mũngeretha okire, Mũgĩkũyũ nĩ arahũkire na akĩaria na Ngai, marĩ o thiriti na Ngai, na akĩingĩra gĩthaka akĩrũa manyitanĩire na ariũ a ithe, akĩnyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ akĩrũa na Mũngeretha agĩũkĩrĩria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta agĩikarĩra gĩtĩ. Aikarĩra gĩtĩ, Mũgĩkũyũ akĩnyita rũhiũ akiuga nĩwe wĩ metha-inĩ, nĩwe ũragaya. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie kũgaya, bũrũri ũyũ andũ arĩa marĩ kuo na marĩ gatũ, wenda kũmeta no ũmete a Bio wa Koinange, ũmete a James Gĩcũrũ, Dr. Njoroge Mũngai, andũ ta Ben Gĩthi, andũ acio nĩ aingĩ mũno, nginya Bernard Hinga, wenda kũmeta mete nginya Njenga wa Karũme, Kĩhĩka wa Kĩmani, andũ acio nĩ aingĩ, andũ arĩa mangĩhota kũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ aingĩ. Na koguo wona mũthũngũ anjĩrĩria gũthenga rĩ, andũ acio nginya Atha Magũgũ na wa Rũhiũ rĩ, makĩanjĩrĩria kuoya Gĩkũyũ. Nake mũthũngũ tondũ nĩ atindĩkĩte ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, bũrũri ta wa Nyandarũa waihũrĩte ũkabi, Naikuru yaihũrĩte ũkabi, koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire, nakĩo Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa kĩoire thirikari, andũ makĩgucia andũ ao, andũ arĩa marĩ na kĩoneki kĩraihu, arĩa maikagia mbugi manjarara, makĩharũkia Gĩkũyũ gĩkĩihũra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Andũ aingĩ matirĩ mahota gũkũrana ona gũkũ twĩtaga Kabete, kwaihũire ũkabi tene, na nĩkĩo gwĩtagwo Kabete tondũ gwĩtagwo Kaptei Plains, koguo kwarĩ kwa Maathai. Kũndũ ta Laikipia kwarĩ kwa clan ya Maathai etagwo Laikipiak, na Nanyuki na kũrĩa kũngĩ. Na koguo Gĩkũyũ gĩgĩũka gĩkĩyarĩra gĩgĩkarĩra. Na nĩ njugaga mũndũ nyũmba nene ta ũrĩa twaragia ũhoro wa nyũmba nini atĩ ĩciraga ũtukũ, yahotwo ĩgathama na yahotana ĩkathama. Nayo nyũmba nene ĩthiraga o ĩkiugaga ndĩngĩhũrĩka. Koguo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũkĩyarĩra hĩndĩ ĩyo ya Kenyatta, na koguo Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ akũra na nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ, nyũmba ĩyo itũ yathondekire gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota kũrutwo nene-inĩ. No o gatagatĩ-inĩ kau, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩrĩa merigĩtwo rĩ, hau nĩho hagĩire mũthuri ti Moi, agĩũka akĩharũka, na wona aharũka akĩhuana nĩwe rĩu ũnyitĩte kahiũ nĩwe ũragaya. Wona agaya, aharũka kĩũteti, ihinda rĩgĩkinya rĩa kũrenga mĩri. Mũtĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũnene ũkabatara ũhũrũrwo na ĩngĩkũrwo. Koguo thirikari ĩyo yothe na maũndũ mau mothe makĩgarũrwo na ũthamaki ũkĩharũka wa mũndũ ũgwĩtwo Moi. Wona ũthamaki wa Moi waharũka, ũndũ ũrĩa mũnene mũno twambire kuga andũ acio ti athomu, no ũmũthĩ ũyũ andũ meciragia rũrĩrĩ rũu rwa Kalenjin ti rũthomu. No ngũmakie mũno ũngĩthiĩ rĩu thĩinĩ wa statistics cia bũrũri wa Kenya, ũtuĩrie the top 10 tribes, andũ arĩa mena ũtonga mũnene mũno na andũ arĩa athomu mũno. Atĩ akĩnyita akĩonia andũ ao, akĩyarĩra andũ ao, akĩmawarĩra mawabici-inĩ, akĩmarĩra ithomo-inĩ, na akĩmera mũthome kũndũ kũu gũthomagwo gũthomwo, kũndũ kũu
Ndũgathiĩ ũkore rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũkĩheo gĩa kũrĩa makĩruta wĩra magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Akĩnyita thĩinĩ wa sector ciothe cia thirikari, akĩharũkia andũ ake makĩihũra kuo, makĩnyitana tondũ nĩ andũ me ndũgũ, maragia kĩmwe na maciraga ũndũ ũmwe. Aikara thĩinĩ wa kahinda ka mĩaka 24, aikara thĩinĩ wa kahinda kau ka mĩaka 24, Ngai acoka akĩgarũrania tondũ nĩ aiguaga ihoya na kwagarũrũka. Mũndũ ũgwĩtwo Kibaki aharũka. Wona mũndũ ũgwĩtwo Kibaki aharũka, ndĩrenda wone ũgũ ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na ndũkagũthiĩ haraihu nĩgetha ngũkinyũkithie kahora. Wone mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kibaki, mũndũ wahũthĩrĩte gĩthomo gĩake na njĩra njega, mũndũ ũĩ kũruta ng'ombe rũĩ, mũndũ ũĩ gũtheria njĩra nĩgetha ngari iria ikwamĩte na kũu iria iremereirwo ihote kuona ha gũthiĩ, mũndũ ũrĩa ũrutaga mũndũ gũtega handũ ha kũmũrehera thamaki. Tũke tuone nĩgetha tũke twĩone kĩũteti rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũkinyũkagia na ikinya rĩa mũthemba ũrĩkũ. Na ikinya rĩrĩa tũkinyũkagia narĩo gũtirĩ mũndũ ũtangĩigua ena thĩna. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Kibaki oka akĩanjĩrĩria gũthinga marima marĩa mothe marathingũkĩte ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, agĩtwĩra tũthengerere mataũni tũcoke icagi-inĩ nĩ gũkuoneka mbeca. Maũndũ mau mothe rĩ, tareke tũke tuone makinya mau ũrĩa tũgwĩka na ndũgathiĩ kũraya.